Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitania twacokereria mũkĩro ũyũ ũngĩ wa taũkĩro no mũthĩ tũkũrongoreria mũrimũ wa covid-19 kĩrĩa tũkũrongoreria nĩ gũkoretwo na mĩthemba ĩtiganĩte ndĩna mani nĩ ũiguaga minister wa ũgima wa mwĩrĩ kana ma-CS a ũgima wa mwĩrĩ makiuga atĩ mũthemba wa virus ĩrĩa tũrĩ nayo ihinda rĩrĩ nĩ mũthemba ũĩkaine ta Delta. Tũkorwo tũkĩgeria gũgũtarĩria mĩthemba ĩno ya virus yumanaga na kũnerehagwo nĩkĩ na nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũrigĩrĩrie virus ici gũkorwo igĩtamba makĩria. No twambe tũcoke na thutha nginya harĩa mũrimũ ũyũ wa covid-19 wanjĩrĩirie. Nĩ kũririkana mwaka wa 2019 tarĩki 31 mweri wa Dithemba nĩrĩo mũrimũ ũcio wa covid-19 watumũkire kũrĩa mwena wa Wuhan bũrũri-inĩ wa China. No hĩndĩ ĩyo waumĩra ndwoĩkaine ta mũrimũ wa covid-19 waheirwo rĩtwa rĩrĩ thutha wa ũthuthuria gũtabanio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩruo WHO. Bũrũri wa China waugire kwĩna homa ĩtumũkĩte ĩhana kana ĩna ndariri ta cia mũrimũ wa pneumonia, na rĩo thutha ũcio rũhonge rwa WHO rwakiugire homa ĩyo nĩ homa mũthemba wa covid-19 ĩrehagwo nĩ virus mũthemba wa corona virus. Gũkũ bũrũri-inĩ tarĩki 12 mweri wa gatatũ nĩrĩo twarĩ na mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa covid-19 nĩrĩo aingĩrire gũkũ bũrũri, na rĩu hau nĩho mũrimũ wa covid-19 wakorirwo ũkĩingĩra gũkũ bũrũri. Nĩ ũkũririkana minister akiuga twĩna ma mũrimũ nĩ ũgũkinya gũkũ bũrũri na gũtuĩka hĩndĩ ĩyo tũtioĩ mũrimũ ũcio ũkũingĩra rĩ. Ĩno nĩyo mĩthemba ĩrĩa ĩrĩ kuo ya virus mũthemba wa covid-19. Mĩthemba ĩrĩ nĩ ya mwaka mũhĩtũku wa 2020 na mĩthemba ĩngĩ ĩrĩ nĩ ya mwaka ũyũ. Haya, mũthemba ũyũ wa mbete nĩguo warĩ mũthemba wa mbere thutha mũrimũ wa covid-19 gũkorwo ũgĩũka thutha ũcio ĩgĩthiĩ mũthemba wa alpha ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ gamma ĩrĩa yonekire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan na thutha ũcio bũrũri-inĩ wa Brazil, na mũthemba ũyũ ũngĩ wa delta na gĩthũngũ mũthemba nĩ variant mũthemba ũyũ wa delta. Ĩyo nĩyo mĩthemba kana variant cia mũrimũ wa covid-19. Mĩthemba ĩno kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩgetha tume harĩ mũthemba wa mbere, mũthemba wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana nginya tũkinye harĩ mũthemba ũyũ wa delta, na nĩyo virus ya kana nĩguo mũthemba wa mũthia ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩgetha virus ikorwo ĩgĩtamba ĩbatara gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ĩkegayania maita maingĩ ta ũrĩa ĩngĩhota nĩgetha mũndũ ũcio nake athiĩ atambie mũndũ ũcio ũngĩ na atambie ũcio ũngĩ na atambie ũcio ũngĩ. Ririkana itanya rĩa virus nĩ kũgwatia andũ aingĩ ta ũrĩa kũngĩhotekeka homa kana mũrimũ ũrĩa ũrarehwo nĩ virus mũthemba ũcio. No korwo virus ĩno no ĩhote gũtamba ĩtekũraga andũ, ũguo nĩguo angĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega kũrĩ virus ĩno, tondũ ririkana rĩrĩa mũndũ akua kumana na virus ĩyo, ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndangĩhota gũkorwo akĩmĩtambia kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Ũguo itanya rĩa virus ti kũraga andũ aingĩ na gĩkĩro kĩnene, nĩ kũgwata kana gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. Kĩrĩa gĩtũmaga rĩu mĩthemba ĩno ĩkorwo ĩgĩcenjia nĩ gũkorwo rĩrĩa virus yaingĩra harĩ mwĩrĩ yegayania maita maingĩ, yegania harĩ mũndũ, yegania harĩ ũcio ũngĩ, andũ makinya 10,000, milioni 1, milioni 2, milioni 5, o rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwĩgayania noguo gene ya virus ĩyo ĩthiaga nayo ĩcenjetie. Ririkana ĩkoragwo ĩgĩcenjia ta ũrĩa wĩkaga maratathi photocopy. Ũngĩka karatathi ka mbere photocopy gakere ũko karĩ gatheru, no ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩkĩte photocopy maratathi macio rangi ũcio ũthiaga ũnyihĩte ũgĩkinya page ta 500 kana 1,000 ona ndũrona wega rangi ũrĩa wandĩkĩtwo na maandĩko marĩa meho mahana ta maandĩko ma karatathi karĩa uma nako ka mbere. Ũguo nĩguo virus ĩgayanagia. Harĩ kwĩgayania kũu nĩ gũkoragwo na maũndũ maragarũrũka thĩinĩ wa virus ĩno, na itanya rĩa variations ici kana mutations icio kana gwĩcenjia kũu nĩ virus ĩhote gũtamba makĩria kana ĩkorwo na hinya makĩria kana ĩcenjie ũndũ hihi ĩtekũhota gũkorwo ĩgĩtorio nĩ ndawa iria tũkoragwo tũkĩnyua. Ũguo kwĩgayania kũu kũingĩ nĩkuo gũtũmaga ĩkorwo ĩgĩcenjia kuma mũthemba gũthiĩ mũthemba ũrĩa ũngĩ, na o ũrĩa ĩrecenjia mũno noguo ĩrehe hinya ĩkarora ĩkona kwĩna ndawa hihi mũthemba mũna ĩrahũthĩrwo kũhũrana na ithuĩ tũrĩ ta virus. Ũguo nĩtũkorwo tũgĩcenjia nĩgetha tũgerie kũhũrana na ndawa ĩyo, kana kũndũ kũna kana gĩcigo kĩna andũ arĩa maraikara kũndũ kũu mena mĩĩrĩ ĩna hinya. Ũguo virus ĩgĩcenjia nĩgetha ĩhote gũikarania na andũ acio. Ũguo itanya rĩa gwĩcenjia gũkũ nĩgetha ĩhote ĩgĩthiĩ na mbere, ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũsurvive kana ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩrĩ muoyo. Gwĩcenjia kũu rĩ kũrehaga maũndũ marĩkũ kana nĩ maũndũ marĩkũ mangĩkorwo
magicenjia thiini wa virus ino kana makihotithia virus ino. Wa mbere, ore virus irecenjia hena uhotekeku wa kuhe virus kinya makiria. Uguo ni gukorwo igitamba makiria gukira uria iratambaga hau kabere, kana ikorwo ikirehe murimu ucio kwa muhiano murimu wa covid-19 ukorwo uri makiria kana maruru makiria ma virus iria irari hau mbere, kana gucenjia kuu no kwae gukorwo na ugaruruku oro wothe, kana ugaruruku ucio unyihie gutamba kwa virus iyo. Koguo gucenjia kuu ti kuga ati hingo ciothe gucenjia kwayo kana commutate uria tugaga na githungu ni gukorwo gugituma virus iyo korwo igituma andu mahotererio ni murimu ucio. To nginya rimwe ni cenjagia murimu ugakorwo wina maruru makiria, rira ringi gacenjia murimu ucio gaikara o ri urari, rira ringi gacenjia ikahana tere yuraga yo nyene. Njira ya momwe ya kunita mogaruruku maya ri ni kuhe andu aigi toria kungihotekeka njanjo. Tukinya haha hari gicunji kia 70 hari igana kia muingi thiini wa thi makorwo mahetwo njanjo itiganite. Ririkana mithemba yo yothe twataririe kana variants icio kuri ruhonge rwa COVAX rukorwo rukigayania kuri mabururi mothe thiini wa thi nigetha tutigirire mabururi mamwe matinamokira njanjo nyingi maria mangi. No nyingi undu ucio ndwakinyanire ni tuko tugutari kahinda gatari haraya niki undu ucio utakinyanire. COVAX yanire njanjo milioni 100 tugikinya mweri wa gatatu mwaka muhituku, itanya riu ritiakinyanire. Thutha ucio COVAX ikiranira njanjo milioni ikiheana njanjo milioni 200 tuikinya mweri wa kanana mwaka uyu turi, no itanya riari kuheana njanjo milioni 600. Nika ukinya hau nirona COVAX ndihotete gukorwo ikiheana njanjo toria yatanyite. Niki ni gukorwo mabururi maria matongu ni makoretwo makienda hari uhoro wigi njanjo na ndiretari atia. Mabururi maria matongu kwa muhiano bururi wa Ngeretha, USA, Japan na mabururi mangi ta Canada, gatagati ka mabururi mangi maria matongu mathire kuri kambuni iria yondekaga njanjo makirihira njanjo itarikitie guthondekwo. Uguo ni kuga riria uthondeki ucio wa njanjo ukarika, njanjo cia mbere iria igakorwo igithondekwo igathie thiini wa mabururi maya tondu ni mariheire na mariheire ruhonge rwa COVAX utanjĩtie kuruta wira. Uguo ni kuga COVAX ndingiokire itharurukanie ngwatanĩro kana uiguano uria wariho gatagati ka mabururi maya matongu na kambuni cia guthondeka njanjo. Uguo riria ciarikirie guthondekwo, iria nyingi ciathire mabururi-ini maria matongu, gacunjĩ kanini niko gacokire guthii kuri COVAX. Na ririkana COVAX niyo iragayaniria mabururi maria matari matongu, maingi mao mari gĩtarũ-inĩ kia Africa, na nikio ruhonge rwa COVAX rukoretwo rukiremwo ni kuiganania njanjo. Kuria thiini wa bururi wa America kwa muhiano magurire njanjo maita 3 ma uingi wa andu ao, makao mari milioni 300 uguo, magurire njanjo maita 3 ma muingi wa bururi ucio. Uguo ni kuonania mahanire ta metahira njanjo ciothe iria nini ciatigarire nicio ruhonge rwa COVAX rwageragia gukorwo rukigayania. Na ruhonge rungi maumire thiini wa thi WHO ni rukoretwo rugiteta iguru ria ndeto ino rugitetia mabururi maria matongu ni kuhinyiriria mabururi maria matathiite na mbere. President Uhuru Kenyatta riri icera-ini riria erigite kuri bururi-ini wa Ngeretha onake ni ahutirie bururi uyu kana uhoro uyu akiuga mabururi maya ni makoretwo makihinyiriria gitaru kia Africa, undu uria utumite ruhonge rukuhurana mirimu thiini wa gitaru kia Africa rwajie gwicurania hihi ihinda ni ikinyu bururi ma gitaru kia Africa majie gwithondekera njanjo to cia murimu wa covid-19 nginya cia mirimu ingi itiganite nigetha miaka ya thutha-ini tungigakorwo na murimu to uyu rahutia muingi thi yothe bururi mabururi ma gitaru kia Africa matigakorwo makihinyiririo ni mabururi maria matongu. Iyo niyo taukiro iria tumania muthenya wa muthi turi na mwihoko ni wataukirwo wega iguru rigie mithemba ya njanjo iria ikoretwo iri kuo guku bururi-ini, na kuma riria mithemba iyo ya njanjo yakorirwo ikianjiriria mwaka muhituku nginya riria njanjo icio kana gukinya haria tukinyite riu muthemba uria twinaguo ni muthemba uyu wa Delta. Twacokeria ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana na ithuĩ. Mundu witwo Kimani na Karo kama guku studio marauga muthi matino mareni wataukirwo nigetha mataukirwo hari uhoro wigie njanjo. Tuturane muno nigetha turongorerie ndumĩrĩri cigana na mbere ya turĩkĩrĩirie mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Tukwanjia na mundu gwitwo
Ben Kamau arauga kambeini ile koretwo kuya muingi gukorwo ukiheo njanjo ndikoretwo gitafanio toria kambeini cia ithurano ikorwo igitafanio ni commission ya IEBC. Kambeini icio ni ciikirirwo nigetha andu aingi toria kwahotekeka makorwo makeyumiria. Lilian Nyagu ndikane Nyagu kane Nyagu gwicira ni Lilian Nyagu na kiarauga rimwe andu ni marathi thibitari makora ati njanjo itire kuo makerwo macoka ria keri makerwo ninge itire kuo amwe makanoga ni gukorwo magicoka thiini wa thibitari ici. Mundu gwitwo Lilian tafadhali tutigakorwo tukinoga iguru rigie njanjo ici. Haya, mundu gwitwo Peter Munyere kuma kuria thiini wa kaunti ya Nyeri aruga ni akoretwo akiheana masks kuri muingi kuria thiini wa kaunti ya Nyeri ta njira ya kumateithĩrĩria kwigitira riri arori andu na makorwo magithii na mbere na guthecwo njanjo ya covid-19. Tony MC wa Kiambu na kiaruga thiini wa kaunti ya Kiambu njanjo ni irathi na mbere na kuheanwo na arauga ona andu aria mena andu akuru micini ni makorwo makiumira nigetha maheo njanjo ya covid-19. Mwagika Flora nake aragororia ripoti turahirwo ni Karo Kenyugo Mwaura igie murimu ikana ta leishmaniasis wa gatambi karia kararuma mundu gatuma ngothi ikorwo igithuka. Arauga turi na muheko ati ruhongerwo Kemri ni rukorwo na kihonia iguru ria murimu ucio. Gena utuko mwega ngatho cia mwanya ni kunyitanithio thiini wa taukirwo na nginya mohoro njitagwo muriki wa Mucoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthuimiro tauni na njira ciiko. Gena utuko mwega.